Tũkwamũkĩra mbeca ingĩ, na koguo no kuga counties no irũgamire na tũkinye gũkĩhinga counties na tũrekererie aruti aitũ a wĩra magĩthiĩ make. Akĩheana mwena-inĩ wake, minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte thirikari ndĩrĩ na thirĩ o wothe wa thirikari cia kaunti na gũtirĩ mbeca cia mweri o wothe rũhonge rũrũ rũtarekereirie ũrĩa kwagĩrĩire. We released allocation for September last week, 14th of November 2024, 32.76 billion. So that is for the month of September. That leaves you only with the month of October, and now we are starting November. We have started November. So the only arrears should have been the month of October. But listen to this. Today, 18th of November, we have released, National Treasury has released 30 billion 833 million for the month of October. So this afternoon, as I speak here, we have no arrears for the counties. We have transferred all the money that we should have given to the counties in full. Thutha wa mĩahũ ĩno ĩrĩ kũheana rũgano ngũrani ciĩgiĩ mbeca cia kaunti, kĩũria nĩ hihi nũ ũraria ma, amu mĩahũ yothe ĩna mũrũgamo wao. Kanjũ ya magavana yugĩte wona maga kwamũkĩra mbeca icio mbere ya mweri ũkĩte, gũtirĩ nganja no mĩro mekũiga thĩ, amu thebũ cia kũiga mbeca itirĩ ona kĩ. Gũkũ makĩũria senate na mbunge nene ituithanie mwatũka ũrĩa wĩyumĩrĩtie hoka nĩ mbeca iria kaunti ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo. Gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ senate inyihio bilioni 400 gaturumo 1 1 7. Ũndũ wa kerĩ, Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno, Njenga wa Wambui. Nĩ kũrokete kana nĩ kũrarokire ngahĩha mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa ikundi igĩrĩ cia MCAs kũng'ethanĩra magĩtabania ũgarũrũku wa ũtongoria wa mbunge ĩno. MCAs imwe makĩhamũrithia mũtongoria wa arĩa aingĩ Mũrĩithi wa Kĩbinga, naguo mwaho ũcio ũngĩ ũgĩkindĩra MCA wa Kĩinĩ Joyfrey Mũrĩmi wa Daudi. Ndũgamano ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mĩhang'o ya mbunge ĩno gũtharara, ikundi icio cierĩ ikĩng'ethanĩra, o mwena ũkiuga atĩ nĩguo wĩna namba ya gũtabania kana gũkindĩra ũgarũrũku ũyũ. Na ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma ũcio wa Kirinyaga etagwo Boni wa Thuku. Ya kaunti ya Kirinyaga kũrĩa gũtumũkĩte ngahĩha gatagatĩ-inĩ ka MCA kaunti-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra ũgarũrũku wa ũtongoria na ũrĩa ũtabanĩtio ũtongoria-inĩ wa mbunge ndagĩka nini kuma cikaro cianjia kĩroko kĩa Jumatatũ. MCA amwe makĩhagũra ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi Kĩbĩnga na gũkindĩra Jeffrey Mũrĩmi wa Daudi ta mũtongoria mwerũ wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno. Twacokanĩrĩra na members arĩa tũthurĩtwo namo na angĩ nominated, tũrona nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ũgarũrũku, na ũgarũrũku ũcio mũthĩ nĩ tũgarũrire na twekĩra Geoffrey Mũrĩmi Gakuru. Njuge kĩrĩa gĩatũma twĩke ũguo nĩ kuona maũndũ marĩa tũrenda Wanjikũ ekĩrwo matirakinya, na tondũ majority leader nĩwe ũnyitithanagia assembly na executive, tũrona ũndũ ũyũ tũkũina mũno mĩaka 2 na andũ othe marona nĩ wega meherie nĩgetha tuone kana ũgarũrũku nĩ ũguoneka. Na mogarũrũku maya magathararia mbunge ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa spika mbunge-inĩ ĩno ya Kirinyaga Njina Roja Mumo, njatũkano igĩrĩ ikagia igũrũ wa mwahu ũkĩrũgama na mũrũgamo waguo. Arĩa mahamũrithĩtie Gĩbĩnga makiuga atĩ ndakoretwo na wĩigĩrĩrĩku wa kũnyitithania MCA aya na akoretwo akĩgayania atongoria, na nĩkĩo makindĩrĩte MCA wa Kĩine Jeffrey Mũrĩmi na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩno. Ndĩrenda kuga very categorically, governor agie message ĩno atĩ tũtĩna thĩna nake ona vanini, no ndagatice ona vanini kwĩbaka ndoro na njamba ĩno ĩtũraga ĩmũcambagithia ona matangĩthi nake rũraya ta andũ tũĩ, tondũ he cannot even be able to represent this assembly. Ndagĩka ĩno ĩ andũ arĩa matarateithĩrĩria aruti. Naguo kiuga atĩ gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ kuona atĩ mĩtaratara ya kũmũruta ndĩnatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo, gũkũ magĩkũmithia aru nao nĩ kwagarara wendi wa mbunge. Matoraga mĩkawa-inĩ mane mwana kũruta wĩra kwao ground, kayarĩ kĩbĩnga kũthiĩ kũmarutĩra wĩra kwao. Mũndũ amenya nĩ arainũka rĩ, kayarĩ kĩbĩnga aratũmbe inũke, mtu akose kufanya kazi ya gwake aenda nyumbani. Na niũ nĩ ndatuire ntua ta mũtumia ũrĩa wiki mũthure Kĩrĩnyaga, mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria mbunge ĩno, mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria Kĩrĩnyaga, tondũ nĩ ndĩrenda andũ maitũ magunĩke na Kĩrĩnyaga kĩmenye mona mũndũ ũrambĩrĩria mbara Kĩrĩnyaga ti mũrata wao, nĩ thũ yao. Maugĩte atĩ nĩ marekũĩra guoko kũngĩ mbunge-inĩ ĩno kũrĩa kũrakorwo gũgĩtwarithia mĩhang'o ĩno ya kũmunya atongoria amwe iturwa-inĩ ciao. Ndingi expect rinda wa mbunge kũrũkorwo kwĩna mbara na nĩ kwaumĩrĩra maũndũ nowe e wobici serious na ndangĩũka kũgirania na nĩwe tũngĩta ithe witũ. Kĩoguo tũkona atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kĩndũ planned. Na nĩ twauma aba tũtirarĩkĩrĩria ũguo, no nginya tũthiĩ na mbere kuona nĩ atĩa. Mũtaratara wa kuga nĩ maragũra majority leader nĩ fake, nĩ signature marafĩkire, na twĩna andũ ana already mandĩkĩte marũa cia kuga signature ciao nĩ fake, nĩ kamarafĩkĩrwo signatures nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ macainĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ya mbunge kũrũgama na kũrĩa nditimũrano ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia kĩhonia kĩoneke o mwena ũkĩhanda. Thutha wa nditimũrano ĩrĩa yumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthiĩ na mbere na gwetha ũtongoria mwerũ, rĩu gĩa gweterera nĩ kuona ũrĩa wĩra ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ wega mũno Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 5, na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Macaria Peter wĩ kũrĩa Golfview Estate kũrĩa Gĩthingiri, geithĩka mũno na ũngethirĩra mũikaranagia nao, na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathenge wa Kabirũ, salimia yeye sana. Wang'ondu wĩ kũrĩa USA, ũranjĩra no mũraigua mũrigĩtwo nĩ atĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, arutwo arĩa mararutĩte kwĩna thĩna wa gĩthomo na thĩna nĩ mũrathoma mwĩna mũkaigua kwĩna thĩna wa gĩthomo na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ, na ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra arĩa mararĩhĩte school fees ya tamu ĩno rĩ, megũthiĩ atĩa acio arĩa makĩrĩ university, no na ndigũcio na junior secondary nĩ marathomire kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Guandarũ Reverend, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Roba Salgo, geithĩka mũno. Njoko wa Gĩthũngũri Diris, geithĩka mũno. Wanjĩra kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa gũkenia mũno, na kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ngũgũtũmĩra. Tũgũthomete Thaburi, twathoma Thaburi, nĩ ngũririkana wega, reke ndore nĩ yuma Thaburi 34 kamũhari 19, Psalms 34 verse 19, Psalms 34 verse 19, na nĩyo ĩraiga maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu, no Ngai akamũhatũra kũrĩ mo, nĩ amũhatũraga kũrĩ mo mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Teacher, mũgeithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wandura wĩ kũrĩa Kange, mageithĩka mũno. Ndagĩka ĩmwe tu ngũteng'era harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV, tondũ twĩ hau live na andũ acio maranjire nĩ mendaga gũikara nao magĩtambũragwo. Mary Njenga wĩ Washington State, geithĩka mũno. John Mwangi Gĩthambo Mũkora, ũraiga wĩ hamwe na ithuĩ. Martin Karũgũ gwaka gwathĩ, geithĩka. Alfred Maina, ndakuona kũrĩa ũraiga ũgeithĩrio, ũranjĩra atĩ MC acio akĩrĩnyaga onao nĩ makũmakia. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũ wa Ithera, good morning, ũrĩ kũrĩa gwĩtagwo Saudi Arabia, ngwĩhoka kwanyu kwĩna thayũ. Jeremia Thara wĩ Kitale, na kũu Gitare he andũ etagwo wa mũini wa Nyona, Mr and Mrs Maringa, ũmageithie mũno. Kinyati wa Home Best, geithĩka mũno. Ũroria ĩ kaĩ gũthiaga atĩa, ngwĩciria wĩrorera rũgano rũu rwa kũrĩa kĩrutagwo Kĩrĩnyaga. Nixon Bro wa Ndũgĩre, geithĩka mũno. Richard Mugo, geithĩka mũno wĩ Machakos Mala. Na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ngugi, nĩndakuona ũraiga wĩtagwo Lucy kuma Houston, ũranjĩra nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno mũno, mũhana ta yin na yang, you balance each other. Nyendete ũrĩa Kamau ahiũkagĩrwo nayo kamũhoreria. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy Ngugi wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Houston. Houston nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, na na ndika Houston bado nĩ gũkuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Iowa. Ũngeithire mũndũ gwĩtwo Wangũi na wanyonera arĩa othe makĩrĩ mwena ũcio, no mori kana nĩ maroka thigũkũ. Kamau, Oi. ndũkĩhutia andũ maigana ũna. Ndaigua ndĩna manjĩra ũcio etagwo Lucy, kũndũ gwĩtagwo Houston. Ĩĩ, nĩ eka wega, thengio. Maũndũ make nĩ mega na akĩgeithĩke na atindie wega. Hĩ, Kĩrĩnyaga anga kwĩna munjuga. Nĩguo ndarigwo kakwathiĩ atĩa. Hĩ, nderorera rũgano rũu ĩ, ndarigwo kamunjuga arakinyire Kĩrĩnyaga. Anyway, reke ciume nene icio. Rĩu rĩ, ũmũthĩ kwĩna mathiko merĩ. Nĩngwenda kũheana pole sana. Kwĩna mathiko ma mũndũ witũ mũno kũrĩa Ngogoyo-inĩ, wa Ngogoyo ya Metumi, ngurubu ngoragwo nayo kũrĩa Mũrang'a, ũgwĩtwo Shiko Chantel, araumagaria baba wa ũmũthĩ. Tũmere metĩkĩre ũguo gũthiĩte, Ngai ndoragio kĩũria, ngoro cianyu ciĩtĩkĩre na mũhorere mũkĩhurũkia baba wanyu Shiko Chantel wa Ngogoyo Metumi. Na pole sana kuma ngurubu ya Ngogoyo Metumi na kuma kũrĩ Tina mwene Nyahururu, nĩ wandũmĩra message ĩyo. Ndamuona Tina. Ngige wa Kenya ite nĩ wamuona? Ĩ, ndamuona, nĩ nyonire message yake. Ĩĩ, nĩ baba wa mũnini. Oh, nĩ baba wa mũnini. Ĩĩ, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao mũnini, na korwo wanjĩtĩkĩria ũhoreire o ũguo rĩ, no njĩre Ngige wa Kenya pole sana, sana. Ũmũthĩ mweri 19 Jumaine nĩguo mekũmũhurũkia kũrĩa Mũgwathĩ wa Nyororo A, Lanet, Nakuru County. Poleni sana. Hau nĩ hakuhĩ na ha mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Laneti. Kamau no atwakilisha hau Kamau wa ndagĩtarĩ. Laneti, reke tũgũtũmĩre kũrĩa Laneti harĩa wa Nyororo rĩ, kũrĩa Mũgwathĩ rĩ, ũthiĩ mũkauhurũkie mũthĩ ũgwĩtwo Mzee Thiong'o, baba wa Ngigĩ. Baba munini wa Ngĩgĩ wa Kĩnyaitĩ. Nĩguo, na hĩndĩ ciothe tũkoiga Ngai nĩ mwega. Ona kũhana ũguo. Ona kũhana ũguo kũhana, Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ. Ngai ndarĩ thome atoĩ, na Ngai ndoragio kĩũria. Wahota kũmũria kĩũria akwĩra ũka ũnjũrĩrie hakuhĩ. Ona he kairĩtu kangĩ tũkĩrĩkia icio cia macakaya rĩ, he kairĩtu kangĩ getagwo wa Wairimũ wa Waititũ, no ti ũrĩa tũrutaga nake wĩra gũkũ, getagwo Gladys Wairimũ wa Waititũ. Nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wao. Cũcũ wao rĩ, nĩ amatigĩte, na reke ngwĩre nĩgetha rĩrĩ, kwao nĩ kũrĩa kũndũ Rũrũgũti. Rũrũgũti, ona ĩkaine nyina wa Kĩambati, etagwo Veronica Wairimũ wa Kĩng'ori. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũrũgũti, Ũthaya, mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Waititũ kana Wairimũ wa nyina wa Kĩng'ori, matigĩtwo nĩ cũcũ wao gwĩtwo Veronica Wairimũ wa Kĩng'ori. Ũcio na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao Kamau rĩ, othe tũkamera tũkamera poleni poleni sana. sana, mũtikorie Ngai kĩũria, ngoro cianyu ciĩtĩkĩre ũguo kũrĩ. Nĩguo. Ngai ndoragio kĩũria. Tũgũikĩria tondũ nĩ thinacara na nuthu. Tũgĩcokereria Njoroge rĩ. Tũkũrora ngathĩti, na ngathĩti ĩratwĩra Ruto's major purge of Gachagua's allies. Kũingata athiriti a Gachagua. Gũitũrũra, nĩ kũrutũrũra, nĩ kũrutũrũra. Kũrutũrũra, kũinga, ĩĩ. Na kũratuĩka atĩ ũndũ ũcio gwĩkĩka wiki ĩno. Kiumia gĩkĩ rĩ, atĩ nĩ megũthiĩ, nĩ tũkwĩra mwĩroreri nĩa, na marorio kĩ. Ĩyo nĩ Daily Nation. The Standard ĩkera bũrũri, thirikari ya Kenya ĩrerwo nĩ andũ marĩ kũrĩa Lebanon. Tũhonokiei amu gũkũ kũraura mbura ya mabomu kuma Israel. Ciraikanĩrio ũguo. Ĩraura ya mabomu. Nĩ mahutirie mũru. Mũisiraeli. Mathogire mũru. Kwĩ andũ matacogothagwo Njoroge. Haya, tũgũcokereria na magathĩti. Good morning. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau, nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ ũmũthĩ wa njĩra tũgũthiĩ teke teke nĩgetha rĩrĩ Tũkorwo na mathaa tũbanga mathaa maganu. mau wega na tũbange wĩra. Mwĩroreri, karibu sana tũingĩre ngathĩti-inĩ, na ngathĩti ya Daily Nation nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 25. We ũrenda kũiganania thaa, mo nĩ mathaa ma gũkũ Afrika ya irathĩro. Atĩrĩrĩ Kamau, kũratuĩka andũ arĩa manyitire mbaru kana makĩaga kũnyita mbaru thirikari ĩkĩeheria Gachagua nĩ megũikio nja. Wa mbere rĩ, wakirire ki na njĩrire nĩ thamiri yake yaregire. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ. Rĩu ũngĩnjĩra nĩ mũrata wakwa ndingĩmũkana. Nĩguo, nĩ mũndũ mwega ũyũ. Ũrĩa ũkoragwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget. Anjĩrire nĩ thamiri yarega. Nyingate Gachagua. Ndangĩtĩkĩra gũkunyanĩra mũrũ wa nyina. Nĩ aregire. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũrega gwake rĩ, nĩ egũtwo kamĩtĩ ĩmwe ĩ hinya mũno ĩtagwo Budget and Appropriation Atĩ Committee. tondũ gũkira kũu nĩ kũ-expose president. Kũ-expose. Nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro gũkira hĩndĩ ya Gachagua rĩ, na nĩ etereirwo ikie mũgambo rĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, rĩu atĩ ũndũ ũcio nĩ ta kwanĩkanĩkire president nĩ ũndũ wake gũkira. Rĩu Ndindi Nyoro mheshimiwa, nĩguo na ndĩreyũria Kĩu nĩkĩo atĩ rĩu nĩ kĩũria ekweherio hau. thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Haya, ĩnake Gathoni. Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩ wamenya nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere arũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua Haya, mũno. tuona Ndindi nĩ gũkira. Gathoni nĩ Gathoni ũndũ nĩ wa gũikia kũvoti kura. no. Kai ũyũ ũrĩtwo ndakĩrigwo kũragĩthiĩ atĩa? Mũndũ wothe wakirire kana wavotire no, na nĩ mũtongoria wa kamĩtĩ thĩinĩ wa mbunge, kiumia gĩkĩ nĩguo mararutũrũrwo. Athiriti a Rigathĩ wa Gachagua. Ũgĩkire ĩkorwo ĩkĩmini yes. Ũragĩtĩrwo warie. Uge kaũndũ. Rĩu gũkira kũu rĩ, gũkira gwaku rĩ, ũrera andũ anyu atĩa? Kũringana na andũ a mwena ũrĩa waingataga Rigathĩ wa Gachagua. Haya, nake Bazu. James Mwangi wa Gakuya nĩ mũrata kuma kũrĩa Embakasi North, mũmbunge mheshimiwa. Rĩu ũngĩenda kũmenya ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wake, kũrĩa Embakasi ĩyo yake rĩ, uge Bazu, ũgũtwarwo nginya harĩa arĩ. Mheshimiwa araingatwo kuma kamĩtĩ ya wonjoria na iganda tondũ wa kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ nĩ augire Rigathĩ ndarĩ na mahĩtia maiganu ma kũmũhagũra. Mũndũ ũngĩ ũraeherio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musau Vincent Musyoka. Ũyũ nĩ wa kamĩtĩ ya mahinya kana energy, na nĩ wa kuma kũrĩa Ikamba-inĩ. Ona Na kũrĩ ndereti ũngĩ ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua yarehetwo nũ? Ĩyo nĩ Nĩ ũririkanaga? Mwengi Mutuse. Mwengi Wa Mutuse. kuma kũ? Arĩ wa Ikamba-inĩ kũrĩtwo Kibwezi West, nĩ West? Kibwezi West, ngũcia nĩ West. Nĩ West. Na kũ Kibwezi? No, nĩ Kibwezi. O ĩrĩa rĩkorwo no nĩ Kibwezi. Hena mũndũ ũngĩ wa kuma kũu Ikamba-inĩ ũgwĩtwo Nimrod Mbai. Nimrod Mbai akorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yamũkĩraga mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Ũyũ nĩwe wa public petition. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri nĩ kĩmwe gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa Nyandarũa. Nĩguo? Ĩĩ, mũndũ wa bata, mũndũ mwega mũno. Na anakorwo arĩ woman, arĩ woman rep mbere. Ĩĩ, arĩ mũmbunge wa agĩcoka kaunti agĩtuĩka ya mũmbunge wa Nyandarua. Afrika Irathĩro. Agĩcoka agĩtuĩka mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, mũhecimiwa, mũndũ ũciraga wega mũno, mũndũ onaga kũraihu. Nĩ ekũrutũrũrwo gũgĩtuĩka kuma kamĩtĩ-inĩ ĩno ya ũiguano wa kĩmatũra, atĩ tondũ nĩ kĩ Wanjikũ amũhĩeka Naikia no. Tondũ nĩ aregire Rigathĩ wa Gachagua hagũrwo. Haya, ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kareke Mbiũki. Kareke wa Mbiũki arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka. Ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa Mĩrũi. Nĩ nĩ wa Mĩrũ ũyũ. Nĩ wa Mĩrũ, ĩĩ. Onake nĩ ekũingatwo tondũ nĩ aregeire gwa Gachagua mũno. Haya, Johana Ng'eno rĩ, ũyũ akoragwo e mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Emurua Dikir. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩratũma andũ aya maingatwo, Njoroge rĩ, thengia wa gũkorwo atĩ nĩ marũgamire na Rigathĩ wa Gachagua athiĩ page 4 rĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ wa ũguo Raila Odinga araingĩrire thirikari-inĩ na ODM, tondũ he kĩrĩa etirie na he kĩrĩa kĩamũrehire nĩ andũ ake rĩ, nĩgetha mone kamĩtĩ cia gũtongoria. Oh, nĩ Yes. ndanyita. Nĩ wanyita. Oh, Rĩu. hegũka atĩrĩrĩ, Fresh wa Mbui nĩ aingĩra. One. Reke oerwo kanyama kanuku karĩa kaima ka macĩ. One macĩ. Ũtunye macĩ njerũ, tũnengere ũnengere Fresh. Fresh wa Mbui. Oh. Ya ũtunye rebari, ũnengere mũgĩkũnjo. Oh, rĩu andĩndĩ megũtunywo cinengerwo Cinengerwo Raila kunjugania ũhoro. Rĩu nĩ watũma nyite nĩkĩ. Ĩ tondũ nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, aya mekũnengerwo nĩo araika? Aca. Aya nĩo matarĩonaga ũndũ tegũthiĩ ũru makauga? Kwaca, maranengerwo andũ a Raila tondũ Raila Odinga nĩ aingĩrire thĩinĩ wa thirikari. No harĩ mũmbunge ũmwe ũkenagia president mũno, mũmbunge wa Moro wĩtagwo Kuria wa Kĩmani. KK. Thaa ici nĩwe blue eyed boy wa president. Nĩ tũmagwo. Blue eyed boy. The president likes courageous and decisive leaders. Ũngĩenda mũgĩe ndũgũ na President William Ruto, gĩ ũrũme na ũkorwo wĩ mũndũ wa gũtua matua, mũndũ ũtamayagĩrĩria. Atĩ rĩu mheshimiwa mũmbunge wa Moro ĩtio warehire finance bill, nĩ wamĩririkana? Kana nĩ warehire ndeto icio? Nĩwe, nĩwe. Gwake kũrĩa Moro githĩ gũtiacinirwo nĩ ũndũ wa mathĩna mau agereire rĩ? President nĩ agĩire na kũmwĩtĩkia mũno. Rĩu thaa ici ũngĩenda ũteithio kuma kwĩ president wĩ mũgĩkũyũ, gerera KK. Gerera kwa mheshimiwa Kuria, mũmbunge wa Moro, ekwendwo mũno. Nyoro nĩ endetwo hau kabere. Mũno mũno mũno, na nĩ agwetagwo atĩ tarĩ ũngĩkorwo akĩrũgama gĩturwa tarĩ ũngĩkorwo akĩheo gĩturwa gĩa deputy president gĩthurano gĩũkĩte. However, he appears to have fallen out with the powers after he failed to take a position on the impeachment of Mr. Gachagua. This was Mr. Nyoro's main undoing. He chose to keep quiet at a time he was needed the most, leaving the president exposed. Ũndũ nĩ watwĩra ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nĩ KK. ng'ania wa ng'ania. Oh, nĩ KK, nĩ ati KK. Ti KK, KK Oh, ndarĩtie. oh, says the MP who noted that tũtirerwo nĩ ũrĩkũ. Yes. Ng'ania wa ng'ania nĩwe ũroiga atĩrĩrĩ, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ararutũrũrwo tondũ nĩ akirire hĩndĩ ĩrĩa abataranĩtie mũno mbara-inĩ ya kũingata Gachagua rĩ, akĩaga gũka na matimũ na ngurukuhĩ, nĩetereirwo ke na matharaita tũrumie Gachagua, akĩaga. Ũu nĩkĩo araingatwo. Ndĩndĩ Nyoro arakua mũrĩo ta kĩgwa. Ngwendaga kwĩyũria kĩũria no Wĩyũrie, Njoroge, wĩna kĩhoto. Ndaigua ta ngunĩra kanua ithĩgĩ. Angĩkorwo nĩ Karamu kau nĩ karagamba. Oh, okay. Ndeyũria ciũria, nĩ ndeyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ rĩrĩ, Kamau, wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa mũmbunge, mawĩra matatũ kũringana na watho. Wa mbere nĩ gũthiĩ kũrĩa mbunge gũtũtetera, gũtũrũgamĩrĩra. Wa kerĩ nĩ kũrũthĩrĩria ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra na kũmĩruta mahĩtia. Wa gatatũ nĩ gũtũthondekera mawatho. Macio nĩmo mawĩra ma mũmbunge. Nĩ marĩkũ maunĩtwo nĩ ambunge aya? Ambunge aya othe Maũndũ mau wanjĩra hatirĩ matatũ rĩ, hatirĩ watho reke tũrore. maunĩte. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ tũcire wa mwega ta wa mũru. Hatirĩ watho moinĩte, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũyũ no ũteti. Ya, ũyũ nĩ ũteti tondũ githĩ ti a kĩama kĩa UDA othe kana aingĩ ao? Rĩngĩ rĩkorwo nĩ kũrega gũtwarana Tokorwo nĩ mũrũgamo wa mũrũgamo wa kĩama. kĩama. Okay. Na ndĩrerwo haha atĩ kĩama nĩ gĩgũcemania gũtua itua rĩu. Na ũririkane kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ agarĩria bũrũri mũthenya wa kana. Ũguo nĩ a kĩama kĩa UDA, nĩ kĩama kĩao kĩratua matua macio. Na nĩ mwerirwo Karanja wa Meki. Aca, Kamau, ndũngĩtinda ũkĩra andũ atĩ nĩ merirwo, nĩ gwĩkora mekorete. Tũthiĩ page 7. Nĩ gwĩkora. Nĩ mwerirwo. Rĩu rĩ, kwĩna tũmawatho tũrenda gũberegenywo twa kĩgĩna. Na magoti hapa na pale. Wĩra ũcio ũkũrutwo nĩ mheshimiwa nĩ wamwona, the blue eyed boy wa president, KK. Mheshimiwa Kuria Kimani kuma kũrĩa Moro. Kũratuĩka rĩu nĩwe president arenda mũno mũno, tondũ nĩ courageous and decisive, na nĩ makĩingatire Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu nĩ mũgũka kũrio mawoni manyu mũingĩ. Nĩkĩ kũrenda gwĩkwo? Tambe ũtwĩre, tondũ the National Assembly has kicked off public participation hearings on amendments to various tax laws amid concerns of an attempt to leave out some regions. Aya, rĩu rĩ, region icio nĩ rĩrĩ, kũrĩa gũgũthio gũthikĩrĩrio rĩ, ĩ kũrĩa thirikari ĩgũthiĩ gũthikĩrĩria mawoni ma andũ, Njoroge, megũthiĩ Isiolo, mathiĩ Bungoma, mathiĩ Mombasa, Siaya, Taita na Kericho. Nĩkĩ? Matingĩũka kwanyu. Kamũra mekire atĩa Embu? Ĩĩ. Oh, we nĩ know. Tũgũka handũ ningĩ mũtũconore. He mũthuri waku manyĩrĩ ũraiga atĩrĩrĩ, the National Assembly selected areas that did not anticipate opposition. Exactly. Ĩno ndĩngĩrehwo Kĩambu atĩ kana ĩcokie mathiĩ Embu kana Kĩrĩnyaga, nona ũrĩa kwĩna munjuga. Tondũ nĩ kũrenda gwĩkwo, kwĩ mawatho marenda gũcenjio, mwĩroreri, megiĩ rĩrĩ ta the Finance and National Planning Committee is seeking public views on six bills, including Public Finance Management Amendment Number 3 Bill 2024, Public Finance Management Amendment Number 4 Bill 2024, Public Procurement and Disposal Bill of 2024, na mawatho mau mangĩ marenda gwĩkwo gũberegenywo, amendment nĩ ta gũcenjio i? Nĩ ta gwĩkwo atĩa? Amendment Ta nĩ gũberegenywo. Gũcenjia handũ. Gũcenjia He handũ handũ. hatarathiĩ wega, rĩu hacenjio hau, heherio gacigo kau kana gacibaũ kau. Ona mawatho ma igoti rĩrĩa rĩũnganagio nĩmo tax, tarĩu Tax Procedures Amendment Bill ya 2024 and Tax Laws Amendment Bill ya 2024. Na ũmenye ũndũ no ũcenjio mũhinyĩrĩrie makĩria, ti kuga atĩ ũracenjio atĩ mũgunĩke. No akorwo hegũcenjio handũ hekũmũhinyĩrĩria biũ, na nĩ tondũ ũcio wa guoya rĩ, matingĩũka Gĩkũyũ-inĩ, matiroka Mauti Kenya kuoya mawoni manyu. Inyuĩ mũtirĩ na bata, mawoni manyu matirĩ na Reke bata. Ndore kana nĩ tũkuona hihi rĩrĩ ndĩkĩ kĩrenda. Ta thikĩrĩria, ke tũigue mamwe ma marenda gũcenjio i. The National Treasury is seeking to raise an extra 174 billion. Naigua nĩ mbeca iracario. Haya, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, the Tax Laws Amendment Bill ya 2024 nĩ mamwe ma marĩa me haha, eh? It seeks to reintroduce some taxes that were detailed in the finance bill that the government withdrew after public protest. Thutha wa mũingĩ gwĩka maandamano rĩ, thutha wa mũrũrũngano ũrĩa tuonire rĩ, he tũndũ tweheririo. Rĩu tũndũ tũu tweheririo nĩ twatũmire thirikari ĩingĩre ihoro rĩa kwaga mbeca birioni 100 rĩa kĩndũ. Rĩa 74. Rĩu nĩtuo tũrendwo tũcokio nĩgetha birioni 174 cioneke. India kwĩra to nginya watho ũcenjio mũgune, no ũcenjio mũhinyĩrĩrie. Haya, kwĩna rĩrĩ, the bill aims to amend three laws. Watho ũyũ ũroka kũgarũra maũndũ matatũ. One, Income Tax, VAT and Excise Duty Act. Nĩ ũguo. Nĩ ikũhutio, eh? Na matiroka kwanyu kũmũri mawoni. Ndoigue, among the proposals is the increment of the Railway Development Levy. Kaigue, atĩ railway development levy yume 1.5% ikinye 2.5%, which will occasion higher cost of imports and consequently rise in prices of commodities. Ũguo nĩ kuga atĩa, kama Indo nĩ ikũgĩa nĩgetha mũndũ goro. ũratũigua- Igoti rĩu rĩongererwo rĩ, rĩgũtũma indo igĩe goro. Haya, the bill also, watho ũyũ no ũrabanga a reclassification of VAT status of a raft of goods and services from exempt to 16%. Kwĩ indo cirarĩ exempted, gũtirarĩhagio VAT ya 16%, nĩ igũcenjio, imwe cianjie kũrĩhagĩrwo. Tũthiĩ ndeto ingĩ, Njoroge, na nĩ waigua mũtiroka inyuĩ Mauti Kenya, matigũka kũũrio, mũtikũũrio ũndũ inyuĩ arĩhi a igoti mũtirorio. Ambe thikĩrĩrie nĩgetha Andũ arĩa andũ megũthiĩ manyite. kũũrio nĩ andũ ma Isiolo, Bungoma, Siaya, Mombasa, Taita Taveta. Aca, he handũ ngorwo thomere mwĩrorerie kaigue kamau, eh? If it proposes an expanded definition of royalty to include all software related payment and subject them to withholding tax. Nona indo imwe iragirĩtio, indo imwe iragirĩtio itararĩhagĩrwo i. Ta rĩu, if passed into law, digital platforms nĩ ta nĩ kũrĩa gũgĩkagĩrwo maũndũ maya ma digital content creation, eh? Will be taxed as it proposes to classify payments made through digital market platforms, including digital content monetization, as income earned. Tũthiĩ mbere na ũndũ Nona wa mathaa. wathondeka kanyamu kũgera kũrĩa kwa mitandao rĩ. Ĩĩ, no rĩrĩhaga. Okay, akenya, nĩ ngwenda mũndũ ũngĩhota gũtũtarĩria ũhoro wa mawatho maya, mũndũ ma ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma ĩ megiĩ mawatho maya marendekithio, nĩgetha tũhote gũtarĩria Wanjikũ what it means, na mangĩcenjio rĩ, nĩgetha onacio meta Taita Taveta, to kũrĩa Agĩkũyũ maimĩraga mathiĩ meke atĩa, arĩa maraigua rũthiomi rũrũ. Mararega gũka Nyĩrĩ nĩkĩ? Kiambu na Murang'a kũria mũingĩ. Twakirwo nĩ mũthuri wĩ haha wĩtagwo Njenga. Etwo Njenga, aretwo aretwo atĩa, aretwo Andũ arĩa marehaga igoti Kenya maikaraga kũ? Mekũ? Aretwo Joseph Kimani. Mararega gũka Nairobi nĩkĩ? Morie andũ moke Momba, moke Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Kĩrĩnyaga, Nyandarua. Maragerera Ngĩrĩrĩ baini ũguo. Bungoma, Siaya. Ndiga kũrĩa kũngĩ gũtirĩhagwo igoti, no tũkĩaria ma na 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 nĩ ngwenda na kwaria ndĩ back na statistics. Igoti rĩrĩa rĩingĩ rĩrĩhagwo nĩ Nairobi Metropolitan. Na tũraria ũhoro wa Machakos, wongerere Kajiado na Narok, ũke Kiambu, Nairobi, matũ ĩnona Mount igoti Kenya. rĩrĩa, yani ndona igoti rĩrĩa rĩingĩ tiga gũkũ kũngĩ gũtirĩhagwo. Mount Kenya, Koguo Njoroge, proposal nĩ kana watho wothe ũrenda gũcenjio wa igoti rĩ, wagĩrĩire maoni magĩrĩire mũkorwo ma Kuma kũrĩ Mount Kenya kĩrĩma kĩũrio kĩroiga atĩa? Tũthi page 8. Kanitha wa ACK rĩu naguo nĩ woka kũnyitanĩra na kanitha wa Catholic kuga thirikari ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ. Kanitha wa ACK now backs Catholic bishops. Na nĩndĩronire ona aya angĩ a Bishop David Thegana nao nĩ maroimĩrire. Ĩni. Yeah. Rĩu makanitha mothe rĩu marorete thirikari ĩrerwo nĩ mũrahinyĩrĩria andũ. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Njoroge, thibitarĩ we nĩ ũrĩa cibu ĩreka andũ. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa university, thirikari ĩrerwo rĩu nĩ mũhinyĩrĩirie mũingĩ, nĩ ũgũkinya mũico. Ĩkai thirikari ĩno ĩtarĩ matũ. Tondũ kanitha wa Catholic he ũndũ waugire atĩrĩrĩ, thirikari ĩno kwĩna mathĩna maragia andũ mwaka ũyũ. Wa mbere, kuongererwo kwa magoti, ĩtiguo? Ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩranyita andũ mĩgwate. Ĩgacoka gũgatuĩka thirikari nĩ ĩraima andũ mweke wa kwĩyaria, atĩ angoka mau nĩ wona kaũndũ gatirathiĩ wega wauga rĩ, ũgakorwo na ungumania nĩ mũingĩ na maheni maingĩ. Etirwo thirikari ya maheni na nĩ gwatuĩkire bishops. To maheni nĩ kamũtugo kake ka maheni kamenyeri mamenyerie. Rĩu kanitha wa ACK nĩ watonya, kanitha ici ingĩ nĩ iratonyire hau kwĩra thirikari ĩno kamũtarĩ na matũ, kamũtaraigua. Tũthi page 10. Haya. Ũrĩa andũ mahenirio atĩ nĩo mekũcagũra deputy president. Atongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, Njoroge rĩ, Gũtirĩ itathekwo. Ĩĩ, metirwo makĩrwo atĩrĩrĩ, wona mwaingata Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tũgũcoka tũmũhe kanya inyuĩ Mũrĩ ateti a Mount Kenya mũke State House. Igua maheni, nĩ tũgeka gathurano thĩinĩ wa twĩ State House tũthure deputy president. Ũguo we mũmbunge wona waingata Gachagua, nĩ ũgoka wĩikie kura ya gũthura nũ ũgũtuĩka deputy president. Nĩguo merirwo, nĩguo ngathĩti ĩroiga. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? President agĩcoka ihenya mũno akĩyamũrĩra Professor Kithure Kindiki, na rĩtwa rĩake rĩareire mbunge, na mũthenya ũngĩ ambunge makĩhĩtũkia ũguo. Ambunge a mahe nĩ ngathĩti ĩroiga the broken promise. Ambunge a mũkĩhenio mũingate Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ mũgũcagũra wanyu. Merĩtwo atĩrĩrĩ, na marĩtwa makaneanwo, kwarĩ rĩtwa rĩa Professor Kindiki, Gavana Irũngũ Kang'ata, Gavana Anne Waigũrũ, Kimani wa Ichung'wa majority leader, mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Acio nĩo marĩtwa maneanĩtwo mathurwo ũmwe wao. No he gĩthurano gĩekirwo? Ambunge kumbe he mbeca maheirwo. Rĩu ũmwe wa kuma Nyĩrĩ nĩ araugire No nĩ kĩrĩa kĩngenagia rĩ, you cannot lie. No tũkũmenya. Nĩ ũĩ handũ mũngĩthi mũrĩ aingĩ. That's why I love time. Nona time, time ona maũndũ maya maingĩ tũrona makĩkĩka tũkeciria nĩ kũhithwo mahithanĩtio rĩ, no tũkamamenya. Njoroge wa Gĩthĩnji, mũmbunge ũmwe kuma Nyĩrĩ ũtaragwetwo rĩtwa, nĩ arauga nĩ mbeca maheirwo, mbia ũguo. Njoroge, mũndũ akugaga mbeca. Arauga atĩrĩrĩ, tareke tũmũhe kĩrĩa onago nĩ ndehĩtĩte. Rĩtwa rĩake ti rĩandĩke. It is being said that we received money to fix Gachagua. Okay, it was not a bribe but facilitation to carry out public participation. Mbeca nĩ mambire makĩneo, koguo nĩ etĩkĩra nĩguo ndĩroiga. Thikĩrĩria Kamau, thikĩrĩria Kamau, tathikĩrĩria, tathikĩrĩria, ndenda mwananchi aigue ciugo cia mũmbunge ũcio. No anyitai tũtikaige kana nĩoire kana ndoire, no mwĩrori, tondũ wĩna hakiri njega biũ biũ na nĩ ũkũnyita rĩ, igua ũrĩa mũmbunge ũyũ wa Nyĩrĩ ũtaragwetwo rĩtwa rĩake araiga. It is being said, nĩ kũrerwo nĩ twaheirwo mbia nĩgetha tũinũkie Gachagua. Ĩĩ, mbeca nĩ twaneirwo. Okay, ti mbeca twane, ti haki, ti kũhakwo twahakirwo, no yarĩ gũfacilitatwo nĩgetha tũthiĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, na ningĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo logistics. Ũguo we mwandĩki tiga kuga nĩ mahaki. Igua Ti rĩrĩa haki. Ndũthikĩrĩrie atĩ don't call it a bribe, Ti haki, but something to get work done. Ciarĩ mbeca cia kũruta wĩra wa kũingata Gachagua. Mũmbunge ũcio nĩ wa kuma Nyĩrĩ na ndaragwetwo rĩtwa, koguo tũtiũĩ nũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, Senator wa Murang'a Joe Nyutu, good morning, nĩ aregire kũingĩra thĩinĩ wa Mũgithi ũcio wa kũingata Gachagua. Joe Nyutu. Joe Nyutu nĩ aregire. A mouthy irritant politician from Rift Valley. Ah, ah, tareke andĩka hau. Ĩhĩ nĩ ngwa nĩ ngwandĩka. Nĩ Mwĩroreri ũrandĩka. andĩka hau tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera ona ngo ũratwĩrorera kũgerera YouTube. Andĩka hau he mũndũ etwo Amauthi. Mauthi nĩ mũndũ wĩ kĩnua. Yes, a mouthy irritant politician from Rift Valley. Gaka nĩ kega. Ah, kau nĩ biũ. A mouthy irritant politician from Rift Valley. Nĩ told him told him that Mount Kenya, especially Murang'a County, was highly rated with the four shortlisted candidates. Na nä å ngä å ria akenya nginya arĩa marakwĩrorera thaa ici tondũ nĩ maratwĩrorera, ũngĩmũria who is a mouthy irritant Rift Valley politician. Twĩre nũ mwĩroreri tokorwo nĩ mũĩ. Twĩre A ngo nĩ- mouthy irritant politician from Rift Valley. Nũ wamwĩta ũguo? Nĩ Senator Nyutu wa Murang'a. Arauga a mouthy irritant politician from Rift. Mouthy nĩ? Nĩ mũndũ wĩ kĩnua. Irritant. Nĩ mũndũ mĩario ĩrĩa kĩnua kĩu gĩake ti gĩa gũteithia. Politician. Nĩ mũteti. From Rift Valley. Na ũngĩthiĩ nginya YouTube andũ nĩ Rĩu megũkwĩra. rĩ, Senator Nyutu akĩrora akĩona haha rĩ hena maheni tondũ gũtirĩ county ĩterĩtwo nĩ ĩkũheo deputy president. Nona tũthiĩ page ĩyo ĩngĩ. Gũtirĩ county ĩterĩtwo nĩ ĩkũheo deputy president. But there is a mouthy irritant politician from Maina Njenga nĩ araninĩirwo macira. Oi, O hau Maina ũguo. Njenga chairman ndarĩ na macira. Ndarĩ na macira. Chairman rĩu macira na rĩu rĩ, Oh, rĩu harĩa hekũnyitana ningĩ haha nĩ he ndigithia hegũthiĩ atĩa? Rĩu ũrĩa kũra ngathĩti ĩroiga rĩ, atĩ rĩu nĩ O hau page 10. Page 10 rĩ, nĩ mekũgiginyana rĩu na Rigathĩ wa Gachagua Eh. tondũ rĩu Maina wa Njenga ndarĩ na cira wa mũndũ, Eh. macira mothe nĩ marathirire. Eh. Rĩu tũrakĩrwo haha rĩu kũninĩrwo macira gwake rĩ nĩ Heire hinya. kũramũbararirie na kũmũhe hinya Eh. wa gũtindĩkana na ũ. Aya. Na thoma ngathĩti. Na XDP. Yeah. Haya eh. Yes, rĩu nĩ megũgĩcemania Eh. Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ ndaiguire Njenga akiuga ta mũndũ ũrĩa warĩ watũmĩte ekore na macira nĩ Gachagua, ndaiguire ta araiga ũguo. Eh. Na nĩguo ngathĩti yandĩkĩte haha. Eh. Haya tũthiĩ page K. Page 12 Njoroge wa Gĩthĩnji harĩa rũgongo kũrĩa kaunti ya Meru kwa Jamrick Mwongera Mwanaunti, kwa Linus Kiogora na Mugongo wa Muga FM. Nĩ wamenya Meru maũndũ nĩ marũgamire. Rĩu nĩ wamenya tondũ rĩrĩ wa mbere tũtiramenya kana andũ a Meru matiramenya ona kawĩra ndaramenya tondũ ndaikarĩire gĩtĩ wega kĩa Meru. Yeah. Ũmenye nĩ mũhagũre agacoka Yeah. agathiĩ Gũtirĩ igoti-inĩ. maũndũ mathiaga na mbere Meru ma maendeleo. Aca. Na ũmenye Wana- rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ hena gĩthagathago kĩa rĩrĩ Kamau na nĩ wega gũtarĩria mwĩrori nĩgetha anyite. Mwena wa gavana nĩguo executive rĩ na county assembly matiraiguana. Matiguanaga na andũ acio erĩ mangĩkĩaga kũiguana rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩrutwo? Ũguo gũtirĩ wĩra ũrarutwo, gũtirĩ ũtungata ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ nĩ atĩa kũrĩa kaunti ya Meru. Kuma mĩaka ĩrĩ kuma Kawĩra Mwangaza athurwo gavana, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte kuo. Ona kaba kwanyu Kiambu nyonaga mũgĩakĩrwo maũndũ nĩ wa matangi. Meru gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere hau kĩanda. Kũratuĩka kanjũ ya magavana ĩraiga nĩ ĩkũhinga obici ciayo na ĩhinge nduka ciayo tondũ matirĩ na mbeca. Gũtirĩ mbia. Nĩ metereire mbeca gũtirĩ na mbeca ciagĩte gũka nĩkĩ tondũ hena ngucanio ya birioni 20. Nĩ wamenya kaunti cirenda birioni 400. Thirikari nene yugĩte no yonire 38 billion. Nĩguo. Ngucanio nĩ ĩgirĩtie mbeca itũmwo na he mũndũ wathire igoti-inĩ akĩhingithio ũhoro ũcio. Rĩu kaunti gũtirĩ na mbeca. Rĩu magavana marauga nĩ tũkũhinga tũkĩinũke. Maraiga atĩrĩ na niĩ ndaigua atĩrĩ ngĩthoma rũgano rũu tondũ ndarũthoma rũgano rũu gwĩkĩtwo gũkũ rĩ nĩ metha itũ ya mohoro rĩ nĩ atĩ minister wa kĩgĩna araiga atĩ matirĩ na thirĩ wa kanjũ ya magavana, thirikari nĩ ĩrĩhĩte andũ aya mbeca ciao ciothe nginya atĩ cia mwaka nginya cia mwaka nginya cia mweri mũhĩtũku. Yeah. And then why marakiuga nĩ megũ shut down? Kago gũthiaga atĩa? Ũguo ndarigwo. Rĩu nũ ũraria ma nĩ thirikari nene kana nĩ magavana? Tũthiĩ page 25. Acha page 14 ũhoro wa chief ndũrĩ ũratiga kũgĩa kĩrĩa Chief no ararehe mapresa. Ĩĩ. Na ndona minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ arathiĩte thibitarĩ kũrĩa Naikuru. Arakora mũthuri ũretwo Kanyore. Kanyore no ũririkane rũgano rwake nĩ rwathire mũno tondũ nĩ gwatuĩkire nĩ kwaga mbeca yani ndanathondekwo. Rĩu Minister nĩ arathiĩte kũmũcerera kũrĩa thibitarĩ. Rũgano rũrũ rwa kĩrĩ nawe twatenderi haha Ĩ, rũcinĩ. twarũtenderirie haha. Nginya maruta magũrũ ngonia mathiĩ nginya thibitarĩ ĩno, to tuoririe mũthuri ũyũ atĩ ndegũthondekwo, ndegũthi dialysis. No atĩrĩrĩ, na he mũndũ ũranjũririe e rũraya, aranjũria atĩrĩrĩ, thĩna wa NHIF ũrarĩ kĩ nĩgetha eherio ihenya ihenya kũrehetwo ĩno? Na niĩ ona ndakũria thĩna wakwa ũrĩa mũnene, na no ngũcokera hana, no nguga rĩngĩ, mweri wa 10 wothe rĩ, Akenya nĩ mararengirwo mbeca, koguo kwĩna mbia cia gũthondeka mũndũ. Ndakĩambia agĩthondekwo, tũihũragia maratathi thutha-inĩ. Ũhoro wa kuga atĩ mũndũ mbeca ciĩho rĩu tene, no ũkiuge nĩ mbia gũtararĩ. Rĩu thaa ici rĩ, mbeca ciĩho atĩ no nginya maratathi maiyũrie, atĩ wathiĩ anga level 2, level 3, anga ndũngĩthiĩ anga ribaro taumĩte na nĩ mũraritũhia mwĩrĩ kawe ũyũ ũguo. Ndwari nĩ ũĩ marevo maya ma mathibitarĩ, mũrimũ nĩ ũyũ atĩ kwĩ marevo 2 na marevo 5 na Nũ wendaga maribaro. Ngũkũria, nũ wendaga kũrwara? Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara. Tamaka. Njoroge. Biũ biũ biũ, reke angorwo nĩ thibitarĩ, mũndũ athiĩ thibitarĩ na nĩguo watho ugĩte, mũndũ oka thibitarĩ nĩ ambie athondekwo, gũciragĩrĩrwo rĩrĩ. Kamau wĩna maratathi wambĩte gũthondekwo. Wambĩte gũthondekwo, na mũrimũ ndũĩ level ici cia te level 2 na level 3 anga na ribaro, mũrimũ ndũĩ ũguo. Mũndũ arwara, Njoroge, nĩ ũratwara mũrwaru thibitarĩ? Ĩni. Eh? Wĩcie mũndũ ona ndwambaga Ona kwenda nĩ kũigua- wĩciria ũhoro wa marevo mau. Ona rĩu, ona tiga ũguo, ona takĩrikana maratathi mamwe. Wendaga mũndũ ambe atangĩkĩrwo, athondekwo rĩ, rĩu ũngĩnjĩra tũihũrie maratathi Athondeketwo, mũndũ witũ e mũndũ wĩna mũthondeke. dialysis kana mũndũ ũroka gwĩtagwo gũthambio higo, ĩtiguo mũndũ ũroka gũthambio higo kana thakame rĩ, ambe athambio, athambio rĩ, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, Njoroge, gũkũ nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, mũndũ agokaga kũihũria maratathi. Nĩ tondũ by the way accountability, no ndũngĩnjĩra atĩ ngwamba kũihũria maratathi atathondeke, nĩagĩkua. Tũthiĩ page 25 nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Page 25. Na wamenya mbeca iria mũtũmanĩire na kĩrĩa na Mpesa, ta rĩu ũguo nyonaga maci agĩgũikia rĩngĩ ngiri. Ũ macĩrĩrĩrĩga kũnji ona ha birthday anjĩrĩra ndionire. Aya, mbeca iria mũtũmanĩire na Mpesa Karanja wa Meki, aya ndakwĩire birthday. Tamaka. Nĩ kwĩrĩhĩria rĩhagĩria. Producer akarega. Imagine. Nake rĩu rĩ, mbeca iria mũtũmanĩire mĩeri 9 mĩthiru na Mpesa nĩ 6.5 trillion. Mbeca iria Mwĩ mbeca 9 months. Kwa mĩeri 9. Nĩ mbeca Kenya ici mwĩ mbia. Ĩno nĩ economy ya bũrũri mĩaka 3. Ĩĩ, mbeca iria mũtũmanĩire na Mpesa 6.5 trillion, budget itũ mĩaka ĩno kwa mĩeri 9 mĩthiru. No noguo ũguo ũguo nyonaga ũgĩikia kanyamũ hau, mbeca icio ciothe mũtũmanĩire nĩ 6.9 trillion. 6.5 in 9 months. Na mwĩto mũrĩ atongu ũguo nĩ kuga o mweri nĩ ta mbia cigana ta ithabu? O mweri rĩ, 65 gũgayania na 9 rĩ, 63 nĩ 7. O mweri nĩ mũraikanĩria bilioni 700. 700 billion. O mũthenya bilioni 20. Tũtikĩrĩhe thirĩ wa bũrũri, twĩyoere bũrũri. Ĩ, Kenya mwĩ mbeca. Mbeca cikĩrĩ nyingĩ biũ. Ĩ, tũthi back page. University nĩ ikũgirio gũthomithagia kothi cia diploma. Ĩ, cithomithagio colleges. Ici ithomithagĩrio ma colleges na TVETs. Watho ũcio ũrarehwo nĩ mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ, Benjamin Gathiro. Mũndũ ũtoĩ Embakasi Major Central Donk rĩ. Ũcio nĩwe Major Donk, eh? Benjamin Gathiro nĩwe Major Donk. Araiga atĩrĩrĩ, university iria cithomithagio digiri gũthiĩ na igũrũ, nĩgetha college ici ingĩ cia TVET na ici ingĩ rĩ, cithomithie diploma, which is which Kothi could be cia moko. na niĩ ndĩrona arĩ wega. Mũndũ ũtoĩ Embakasi Central nĩ kũrĩa mũigua gwĩtagwa Kayole. Watho ũcio nĩ ũraharĩrio nĩ Major Donk nĩgetha university itigĩrwo gĩthomo gĩacio kĩa ũhoro wa research na degree. Ici ingĩ, mũndũ wa gũthiĩ university ũgathiĩ TVET, kothi cia moko. Tũrĩkie na cartoon, if you don't mind. I don't mind. Nĩ page k? Page 17. Page Nĩ wega 17. tũrĩkie na cartoon ya ũmũthĩ ya ngathĩti ya Daily Nation, yatũtwara kanitha. Ĩĩ, tathikĩrĩriai haha mwĩroreri, tondũ nĩ njũĩ katuni nĩ tũgũkuonia wega ũrĩa ĩraiga, no he mũndũ wĩ harĩa kanyamũ gaka Kamau rĩ, nĩona kanyamũ gaka kanyũmba gaka nĩ ta karĩa nĩ ta karĩa ka umbũri, nĩ umbũri, umbũri nĩ confession Kana rĩrĩ, box. Kũrĩa gwitũ tugaga vestry. Aca, vestry rĩ, ithuĩ tũmĩtaga sacrist. Vestry nĩ harĩa ũthiaga gũcemania na mũtungatĩri, mũcoke mwarie Mũke rĩu ta kanitha. holding area nĩgetha mũcoke mũke. No confession box nĩ harĩa mũndũ athiaga akaumbũra mehia make kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria atarona. Rĩu twĩ hau twĩ umbũri-inĩ. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa twĩ umbũri-inĩ. Rĩu nĩ kanitha ĩrakumbũrĩra mwĩroreri ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, woi tuoherei na mũtũrekere andũ a Kenya aitũ mũtwĩra, dear Kenyans, please forgive us, the clergy may have misled you. Nĩ twamũhenirie. Kanitha nĩ ĩrerira mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ yamũhĩtithirie. Nĩ yamũhĩtithirie, nĩ yamuonirie njĩra ĩtarĩ njega. Oherai kanitha andũ aitũ, rekerai makanitha, rekerai atungatĩri, nĩ mamũhĩngĩcire. Me mbere yanyu maturĩtie maru makĩhoya mũhera. Kanitha nĩ yoka yamwĩra sorry, atĩ nĩ yamũhĩtithirie. Yeah. Nĩ mũkũrekera kanitha, nĩ mũkũrekera atungatĩri, nĩ maherete, marauga nĩ mamũhĩngĩcire, nĩ mamuonirie njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Tũkinyie ndeto icio hau. We? We. Kũritũhire ĩ? Niĩ kĩrĩa kĩangenia rĩ, Akenya nĩ magĩa na msamiati mwerũ wa a mouthy irritant politician from Rift Valley. Angĩkorwo eũ this mouthy irritant politician. Nĩ wanyu mwĩtuĩrĩrie nũ ũcio atĩ nĩ kũrĩ a mouthy irritant politician from Rift Valley. Na Gĩkũyũ nĩ kĩnanĩri. Mũnderwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mweta mouthy rĩ, nĩ ndamũmenya, no ndingĩmũgweta tondũ rĩrĩ, ndirĩ na mbia cia kũrĩha wakiri. Nĩguo, Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariobangi wa Nyandĩkĩra. Wa Monica ta wĩkire rĩ o ũguo. Na mũndũ ũcio ndanetwo mouthy tu, nĩ nginya irritant. No ũkorwo wĩ mouthy ũkĩaria maũndũ mega. Yeah. No ũyũ nĩ mouthy, no nĩ irritant. Yeah, na nĩ wa kuma Rift Valley. Irritant nĩ mũndũ ũrĩa waragia Kamau, wa aria tu kaigua mũkona inyuothe mwaiga Ngai ndakire. Nĩ munjuga. Ndakire. Rĩu ũyũ nĩ munjuga kĩnanĩri. Kwaria warie maũndũ mega na warie maũndũ mega kũhe andũ mwĩhoko na kũhe andũ maũndũ mega rĩ, na kwĩra maũndũ ona ta rĩu ũngĩkorwo wĩ maũthĩ kwa Ngai rĩ, ũkĩaria maũndũ ma ũngai rĩ, ũkĩra andũ maũndũ ma kũmateithia nĩ sawa. No ũyũ ũraria, no andũ ũraria andũ makaiga ũkona manyita matũ. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Tũhonokiei bũrũri wa Kenya kuma kũrĩ mabomu ma Isiraeli. Bũrũri wa Isiraeli nĩ ũrarũa na andũ metagwo Hezbollah. Hezbollah nĩ kuga kĩama kĩa Ngai. Arĩa maikaraga bũrũri wa Lebanon. Na kwĩna andũ aitũ aingĩ mũno kũu. Ta menya mabũrũri marĩa mangĩ nĩ maheririe andũ ao. Kenya ndĩrĩ yeheria. No mabũrũri ũyũ nĩkĩ wagĩire mathĩna maingĩ ũguo? Andũ marahũrwo Lebanon, matamenya Njoroge, ndege ĩgoka ũkona nĩ yamũkua andũ a Canada, nĩ yamũkua andũ a Somalia, nĩ yamũkua andũ a Sudan, andũ a Kenya magatigwo hau. Haiya, kagũthiaga atĩa? Nĩ bũrũri ndĩrarigwo kagwa karire atĩa. Mabũrũri marĩa mangĩ mahonokirie andũ ao kuma Lebanon. No ithuĩ ithuĩ tũthire gũthũkũma bũrũri wa ũgeni. Ageni arĩa twĩ nao tondũ nĩ kwagĩa haro gatagatĩ ka Israel na Hezbollah. Nĩ Hezbollah. Nĩ Hezbollah, Hezbollah, nĩ kĩama kĩa Ngai. Kũu nĩ kũrĩa Beirut. Nĩ Lebanon yothe. Nĩ tuge Lebanon, eh? Tondũ bomu ũraigua ikĩhĩtũka, ikĩhĩtũka ũkona atĩrĩrĩ, bũrũri wa nginya Uganda no korwo nĩ ĩgĩrĩte andũ ao. Sumarĩ kĩoete. Sumarĩ. Djibouti Eritrea makĩgĩrire. Nĩ Ithuĩ ta rĩrĩ, aitũ. nĩ ũrona ciana ciahinga cukuru? Kana gatinde getere mũciari akagĩre. Akaga gũka. Karona aciari angĩ magoka makoya ciana. Ĩngĩ mũciari bypass. Karona ciana nĩ ithirire nĩ hwaĩ-inĩ nĩ maũirwo othe. Kaigua kanjie kũigua heho nginya kero gĩgũkoma ndomo. Makoma ha security. Oi, tondũ kũhingirwo kũrĩa. Kũrĩa gũkĩhingirwo boarding. Maikaraga harĩa kĩrĩa kanyũmba-inĩ ka mũndũ wa security. Ũguo nĩguo andũ aitũ mahana kũrĩa Lebanon. Atĩrĩrĩ, ndĩrona Mabũrũri marĩa mangĩ mothe, angĩkorwo nginya nĩ bũrũri ũkũ mũthĩni mũno Afrika. Bũrũri ũrĩa mũthĩni biũ Ũrĩa nonga- ũtarĩ nĩ nakũ? Ũrĩa mũthĩni biũ nonga Niger. Nĩ magĩrĩte andũ ao. CAR, Central Africa Republic. Magĩrire andũ ao. Ithuĩ. Ithuĩ aitũ marĩ o hau oi, Ngai. Ithuĩ katũkoragwo tũhana No atĩa? rini wa No ithuĩ ti andũ cũrĩ. magĩrĩtwo mbere biũ. Ithuĩ ndiguĩte nĩ kwathondekwo atĩ nĩ gũkũgĩrwo andũ. Gũtirĩ andũ magĩrĩtwo. Wacu arauga atĩrĩrĩ, Wacu. Everyone has left. No ithuĩ. Everyone has left. Na nĩkĩ Wacu atarĩ na passport? I need to leave this place. I don't want to go back home in a casket. Who will take care of my 3 children back home? No, Nĩguo Wacu arorie Lebanon. Andũ arĩa mabũrũri everyone has left. Niĩ ndĩroya ciugo cia Wacu Lebanon. Gũtirĩ mũndũ mũtigaru kũu tiga andũ aitũ. Mabũrũri marĩa mangĩ mothe nginya marĩa matarĩ nĩ nakũ nĩ magĩkuire andũ ao. Atirika guthiaga atia Kamau? Uyu ungi nake aranjira, my family riu kuria gwitũ Kenya, riu egũkũ araria e Lebanon atĩ niĩ ona ndiũ ũrĩa ngwĩka, ona ndiũ ũrĩa ngwĩka, andũ aitũ maraikara na kĩagago tondũ matiũĩ ngũithiĩ kũ. Zamuzamu Mohamed uma nĩ rep wa Mombasa, nĩ hĩndĩ ndamenya etagwo Zamuzamu rĩ. Ndamuona. Zamuzamu arauga, this is a huge crisis building. Every country is taking it seriously, but I don't think you are moving at the right speed. These are the lives of poor Kenyans we are talking about here. Atirĩrĩ, nyambe njũrie, nyambe njũrie, nyambe njũrie kĩũria. Ũria. PS wa ĩno nĩ ministry ĩrĩkũ? Nĩ foreign affairs. Foreign affairs, no PS. Nĩ Mudavadi, Sing'oei. Sing'oei. Yeah. Na munene wake nĩ Musalia Mudavadi. Kana nĩ tondũ arakĩheirwo wĩra ũyũ ũngĩ wa intano, ndagĩcokio kũrĩa basi intano ĩkĩneo kanini kega. Atirĩrĩ Kamau. Kanini ndũkoe wĩra ũcio. PS wa foreign affairs, please tagĩra Kenya arĩa me kũu. Everyone tagĩra andũ Akenya. Aitũ arĩa me kũu nĩ marehwo mũciĩ. Ĩkaĩ thirikari ĩtarĩ tha na andũ. Nĩ tũrore rĩrĩ, nĩ tũrore rĩrĩ, our priorities. Yes. Our priorities nĩ muoyo wa mũndũ. Nĩkĩo tũranegena, nĩkĩo ũrona mũndũ wothe akĩnegena nĩ gĩthomo, akanegena nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Yes. Rĩu tũkirĩte ũguo ta hatarĩ ũndũ. Andũ aitũ magĩthira. Na mabũrũri marĩa mangĩ nginya Cumarĩ nĩ wakuire andũ ao. Ta rũgama page 4, kwĩ andũ a Kenya marera, andũ marera minister wa kĩgĩna John Mbadi. Nĩ ndwetĩkĩrie kũingĩra thirikari-inĩ John Mbadi. Tiga kwĩnyita rũthĩa. Nona mbica ta tembe tuone, Nĩ tambe tuonie ndĩrona- mbica. Jimmy, tambe wonie mwĩroreri mbica ya minister wa Na kĩgĩna. nginya nĩ aragĩire mbuĩ mũtwe wothe. Mwĩroreri tambe Ndũrore mũthuri mwĩroreri ena tambe mbuĩ. wone tũtanakwĩra ũrĩa rũgano rũrũ rũraiga. Ũcio nĩ minister wa kĩgĩna. Wĩ hau. Ena Nona mbuĩ. aikarĩte Mĩeri ũũ. ĩrĩ kuma aingĩra. Nona aikarĩte ũũ. Ũguo. Ĩĩ, na mũtwe Ahũrĩtwo wothe aikarĩte mbuĩ. haha. Atĩ Na nĩ kwĩnyitithia rũthĩa. Ndũkwĩnyita rũthĩa. Tũrenda mbia. Rekia rũthĩa mũnene. Rekia rũthĩa ũrute mbeca. Na ũcoke tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we want accountability. No nginya ũtwĩre mbia citũ ihũthĩkaga atĩa. Tiga kwĩnyita rũthĩa. Tũtirakũhe time ya kwĩnyita rũthĩa. Twĩre Minister, mbia ndũna time. ciĩkũ. Ndũna time ya kwĩnyita rũthĩa, Yes. minister. Yes. Participants kana andũ arĩa marokĩte mĩcemanio-inĩ ĩyo marakwĩrire atĩrĩrĩ, they want transparency. Mbeca iria ciothe twarengwo cia magoto nĩ mũkĩrengire biũ, tuone kũrĩa irathi na ũrĩa ireka. Yes. Na coke tuone ciahũthĩka nakĩ, accountability. Mũcoke mũnyitane na Blue Eyed Boy, mũmbunge wa Moro. Ngathĩti ĩrauga nĩwe Blue Eyed Boy, president aramwenda mũno mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani. Mũtwĩre mũrenda atĩa na magoti. Ta rĩu he mũtumia wĩ haha na ũretwo mũtige gũtwara atĩ public participation na gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ kũrĩa andũ anyu tu nĩo mekumĩra. He mũthuri ũretwo Wekesa. Wekesa arauga atĩa? Emmanuel Wekesa arauga atĩrĩrĩ, the tax imposed on motorbikes and tuk-tuks is way too high and most Kenyans are unable to buy motorbikes and have been turning to lenders who exploit them. Akenya tũtirahota gũthiĩ kũgũra nduthi na tukutuku tondũ igoti rĩrĩa rĩrarĩhio indo icio rĩ igũrũ mũno. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ, tũtingĩhota gũthiĩ gũkomba mbeca, koguo tũretherera kwa macairoko arĩa maracoka gũtũ exploit. Jane Wambui arutaga wĩra wa boutique. Wambui nĩkĩ areka na ũthaka? She faulted boutique cia nĩ nguo, no ngendagia nguo i. Boutique Oh. nĩ nguo, eh. She faulted the government for making it hard to do business in Kenya today. Wambui ti mũkenu na ti Wambui fresh ya wa protocol. Wambui wa protocol She nĩ said mũikaru. running a small business is unbearable experience due to high taxation on business Kenya licenses. mawĩra matirarutĩka nginya kabiacara kanini ũguo gatirarutĩka nĩ ũndũ wa magoti. Rĩhĩra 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 rĩhĩra. Ũrekĩra kĩrĩa ma license makaiyũra rũthingo. Tathikĩrĩria Kamau, na nĩ twahĩtirie mũno tondũ twatuire atĩrĩrĩ, compliance Nĩ mwerĩtwo. nĩ kũrĩha. Atĩrĩrĩ Kamau, ndũngĩnjĩra ndĩhe single business permit, eh? Hĩndĩ arĩha SBP nĩ biacara ndĩ nayo, rĩngĩ nĩ ya saluni kana nĩ ya kĩnyũthi kana nĩ ya kĩ, ũcoke ningĩ gũke anga mũndũ wa nema, gũke mũndũ wa health, gũke mũndũ anga wa ndũ, icio na nĩcio ciĩna goro. Na nĩkĩo tũroria, nĩkĩo ũraigua mũkenya akiuga atĩrĩ, mũrigo ũyũ ningĩ nĩ waneneha gũkĩra wa kawaida. Rĩu Wambui arauga atĩrĩrĩ, mũngĩongerera tu ona ciringi ĩmwe ĩmwe tu ũguo biacara-inĩ yakwa nĩ ndahinga. Yani, No nyinũkire. If they tax the little penny that we have, nĩ ũguo nĩ twathira. We are being overtaxed na kanitha nĩ ĩraugire ũguo. Angĩkorwo thirikari ndĩkũigua. Ndũrandĩka atĩrĩrĩ, tondũ nionate haha YouTube ũcio Wambui nĩ nionate ndĩtagwo Wambui, no nĩguo ĩra represent ũyũ Wambui ĩra represent rĩrĩ a majority of Kenyans arĩa marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ magoti maya nĩ maingĩha ningĩ na mũno, nĩ marenda makĩra. mathikĩrĩrio andũ, marenda gũthikĩrĩrio. Njoroge wa Gĩthĩnji, thirikari ĩtongoragia andũ. Na nĩ wega thirikari ĩkĩigua ũrĩa andũ maroiga. Na ũguo ndona mũgĩka atĩ public participation na gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ. Mũrehe public participation kũrĩa kwĩna mũingĩ ũrĩa ũrĩhaga igoti. Ndarĩa thirikari na ũtuĩka ndirĩ mũtari wayo. Mĩre ũkĩrĩ mũkenya. Kĩrĩndĩ gĩtwaragwo ũrĩa kĩrenda, ti ũrĩa inyuĩ mũrenda. Yes. No korwo ũrĩa mũrona nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo wega, no akenya marenda gũtwarwo na gacĩra kana. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ angorwo kĩrenda kũgererio gacĩra gaka, mũkĩgererie kau Magereriei kare. hau. Tigai gũkũra andũ magego marĩa mataratura. Angorwo tiga ambe tigane na barabara, ambe ũthondeke andũ mahone. Ĩka ũrĩa mũingĩ ũrenda. Andũ maraiga atĩrĩ, wambe ũtũrorere ũgima wa mwĩrĩ, ũtũrorere ũhoro wa kũnyihanyihia magoti, onakorwo magoti me kũmini, tũthondekerwo barabara itige gũkorwo ci ciara mĩciĩ kĩrondo igĩtuĩka motorable. Twambe tũtige ĩyo, nĩ tũrarũga kũraihu mũno tondũ nĩ marahinyĩrĩrĩka. Twambe tũrore maũndũ marĩa basic, kamau twambe tũhũne, gũtikararĩre mũndũ, mũndũ ndakararĩre. Tũke tũke ũhoro wa gĩthomo kĩrorwo, mwana ndakaingatwo thukuru. Tũcoke rĩu ũndũ ũrĩa ũratũhutia ithuothe nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tondũ Rigathĩ nĩ aroimire rĩ, wa Gachagua rĩ, mũkwĩgwatia nakĩ? Mũregwatagia Gachagua Tũrĩkĩrie hau. atĩ mĩaka ĩrĩ tũtirarĩkĩria hau. Tũthiĩ. O ndĩna ndagĩka ithatũ. Tũthiĩ page 10. Ehe. Rĩu page 10 na page 11 nĩ kanitha. Kanitha ici nene, main Catholic na ACK. Matiagĩcokia rĩu mũgambo. Kanitha nĩ ĩrakirĩte kahinda ka mĩaka mĩaka 20. Kũrakĩrĩ kwega, mĩaka 20 kwarĩ nĩ ya marĩ kuo. Kũratuĩka Mĩaka 20 kwarĩ hĩndĩ ya Kibaki na Uhuru, gwakĩrĩ kwega. You could be right. Yes, kwarĩ kwega Njoroge, ndakoraga andũ haha bara makĩngombera mbia. Mĩaka 20 ya Uhuru kanitha ĩngĩraugire atĩa kwarĩ kwega. Ndoigua ĩratuĩka atĩa, Church Kwarĩ kwega reclaims mũno. its voice Nĩ macokia after mũgambo. decades of silence. Ĩni, kũrarĩ kwega. Hĩndĩ ya Kibaki na Uhuru twatũra na mbia. He mũthuri Na wĩtagwo magoti matiarĩ maingĩ ũũ. He mũthuri wĩtagwo Philip Kisia. Philip Kisia arĩ clerk wa gũkũ Nairobi. Arauga atĩa? The church can cause an earthquake. Ndũgathake na kanitha. Kanitha no ĩrehe gĩthingithia. Kwanja gathoreki ndĩronire. Na kanitha Ndũkanathake na kanitha, ndũkanathake na kanitha wa Mũtiga Kenya. ithako. Rĩu nĩwamenya maũndũ maya nĩmo maragio hĩndĩ ya Moi. Nona hĩndĩ ya Moi nĩ hĩndĩ ya Moi kwarĩ rĩrĩ, David Gĩtarĩ. Nĩ kwarĩ mũndũ woragirwo wetagwo Alexander Kipsang Muge. Nĩ kwarĩ Zacchaeus Okoth. Nĩ kwarĩ rĩrĩ Ndingi Mwananzeki. One. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo kanitha rĩu nĩ hĩndĩ yacoka hayo. Ona nĩ kwarĩ Reverend Timothy Joya. One. Koguo hena kaũndũ kara hĩndĩ ĩyo na rĩu tarora. Hĩndĩ ĩyo na rĩu. Mĩaka 20 kanitha ĩngĩrakiugire atĩ na kũrarĩ kwega, kũrarĩ smart. Maũndũ maragĩburwaga wega, ũguo Njoroge maũndũ marathiĩ anyue. Kwagĩrĩte, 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 andũ mena mbia, biacara ciagĩrĩte. Thikĩrĩria handũ harerwo haha. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ matige gũthaka na kanitha. Thirikari, kanitha, thirikari nene mũno tũĩ cia thĩ ĩngĩ na to Kenya, cianahagũrwo nĩ kanitha. Ta igue, it is an institution that has brought down governments across the world because it has a lot of followers who take direction from their leaders. Kanitha nĩ irĩ arũmĩrĩri aingĩ mũno arĩa maiguaga ũrĩa marerwo nĩ atongoria a kanitha, na kanitha cianahagũrania mathirikari maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Kanitha no ĩrehe gĩthingithia. Thirikari, iguai kanitha. Thirikari, nĩ twamwĩra, thikĩrĩriai ũrĩa Wanjikũ arenda. Angĩkorwo Wanjikũ araiga ndũkongerere igoti, ona maũndũ ma public participation tigana namo. Thirikari nĩ ĩrĩ matũ, ndĩkĩrirwo mũno ĩno. Wanjikũ araiga ndarenda kuongererwo igoti, and we have to listen. Yes. The government must listen. Karĩa mũratongoria angĩkorwo ti andũ. Kaĩ mũtongoria ekaga atĩa ti gũthikĩrĩria andũ ake? Ĩtimũthikĩrĩria andũ maroiga atĩa, nĩkĩ kĩramahutia? Kanitha no ĩyumĩre, hau ndonire by the way, na nĩ marahĩtia andũ aya. Andũ a kanitha maria makarumwo. Nonire? Mũndũ ũmwe akĩenda kũmacinũra. Nĩ ndaigua nĩ kwĩna andũ mararia ũru biũ, irritant. Mouth. Irritant. Tũthiĩ page 25 tũrĩkie. In 2023.